Gadasha mwanya ni nyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV maya ni mohoro ma Inooro miaraho ritwa riakwa ni Wagashi wa Muriuki ni maingi tukuharireirie no mbere ni matemo mare tukuharireirie Inooro miaraho mwikuirwo munene wa njuragano cia wakiri Willy Kimani gutwero kiho kia maisha. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. Thirikari guthathaura itumi cia gukinyanirio kwa mogaruruku gatagatini ka maabitha a borithi aria mararangagĩra president wa kana aikari a Gatundu ya rũgongo gukaya kumana na marũrũ ma ng'aragu riri wa mĩgũnda ũkĩhotomio nĩ riũa ihiũ na onjoria mwena wa imenti gũteta gũtunyũkithio wĩra nĩ macukuru wendia-inĩ wa indo cia mathomo. Tukebere mohoro maitu mwikuirwo munene wa ngero cia njuragano cia wakiri Willy Kimani mwonjoria wake Josephat Mwendwa na dereba Joseph Mwiruri ariwe afitha wa borithi Frederick Leliman nyatwerirwo kioho kia maisha. Mushirithania Jesse Lesit augire ati mwikuirwo uyu ahotherire wabici yake oru na itanya ria gukinyaniria njuragano ici na kuhitha wira. Ihinda-ini riu Stephen Cheburet agutungata kioho kia miaka 30, afitha wa borithi Sylvia Wanjiru agutungata miaka 24 na Peter Ngugi uria warutire ndumiriri ciegie uria njuragano ici ciatabanirio agutungata kioho kia miaka 20. Itua riri rikinyanirio thutha wa cira uyu gukorwo ugithie na mbere ihinda-ini ria miaka 6 na mieri 7. Join all the advocates who have expressed their gratitude to the court in the handling of this matter. Finally, we do know that it has been 6 long years. 6 years waiting for justice in this matter. There are so many lessons that we have learned from this trial, and we hope that in the future we will be able to determine our criminal cases in a somewhat more efficient manner, that we will not have to wait 6 years for the determination of case of this nature, considering that this was a direct affront on the administration of justice. And I know that I speak for the victims because they've agonized for quite a while. Munene wa borithi Jafeth Kome niekirite mukode gukinyanirio kwa mogaruruku gatagatini ka maabitha a borithi aria mararangira president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kome augite ati mogaruruku maya makinyanirio niguo kweheria githagathago kia utongoria tondu ruhonge rwa urangiri wa president ruria rukoragwo runyitanire kana rutaraneirie borithi a president na munini wake aria me wabici-ini na aria marikio tungata wao rurari na atongoria eri a gikiro kimwe. No tore wa Weru wa Nyambura aratariria atongoria a mwaho wa Azimio ni manyitiriire ati mogaruruku maya makinyanirio riri taihera gatoro-ini ka mwatuka gatagatini ga President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta. Agitetera ikinya ria gutabania mogaruruku urangiri-ini wa president wa kana Uhuru Kenyatta, munene wa borithi Jafeth Kome ari mwena wa gicua-ini augite ati ni ria bata hari kweheria uhotekeku wa ndũgamano cia utongoria tondu ruhonge rwa urangiri wa president munini wake na president muhuruku wira rurari na maabitha eri a ngathi imwe. There is the presidential escort
commander who is an assistant inspector general. Those are the units, whether under protecting the deputy president, the retired president, must be of lower rank for command and control purposes. Kome augite ati kuringana na mubango wa ruhonge rwa borithi munene wa urangiri wa president uri ofisini niwe ukoragwo urugamirire borithi aria marangagira nginya munini wake na president umite ofisini. Munene wa ruhonge ruru akoragwo ari wa gikiro kimwe na munini wa munene wa borithi. Murugamiriri wa urangiri wa munini wa president na president umite ofisini makoragwo mari agikiro gia thi hanini gia superintendent. No munene wa borithi augite ati urangiri wa president Uhuru Kenyatta urarugamirirwo no uria wari munene wa ruhonge ruru ari wa ofisini na ni wa gikiro kimwe no uria urugamirire urangiri wa president William Ruto, na koguo kurari no hotekeku wa mututhuko wa ngucanio cio tongoria. Once a president is retired, the commander is a superintendent of police. That is what we have. That has been the arrangement since President Moi retired, President Kibaki. That has been the arrangement. Kome ni ethemete gucokia kiuria kia ithabu ria rangiri ria president Uhuru Kenyatta atigitwo nao na aria mararangira family ya Kenyatta kuma kuri mami wao Mama Ngina Kenyatta riri uhoro ubukite ati onao ni macehurirwo arangiri yao. Kuratuika ati president Kenyatta atigirwo arangiri 15 na mogaruruku-ini maya eritwo ndegwicagurira andu aria mekumurangira undu uria ofisi yake itaiganiire naguo. Kome no ekirite mukonde gucehurwo kwa maabitha a urangiri wa minister wa tene wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i na uria urari mwandiki mukaru ministry-ini ino Dagitari Karanja Kibisho. Matiang'i na Kibisho kuratuika marari na arangiri 12 o mundu no riu mekuiganira na arangiri eri. So whatever has been done is in good faith. Inspector General is available if any of our leaders, any of our senior leaders has any issue. As I've stated, ours is to ensure we are fair to every senior citizen, our fellow citizens, whether low or high. Letu ni utumishi kwa wote na utumishi kwa uaminifu. Kuringana na watho wa uthaitiri wa president, mundu anatungata ofisi-ini ino agirirwo kuheo urangiri uria wagiriire wa maabitha nginya 6, undu uria ukoragwo uri uigiririku wa minister wa ugitiri. Urangiri uyu wagiriire gutambio nginya mucii-ini wake wa taoni na wa gicagi, wira uria wagiriire kuhinyio ni maabitha nginya 6. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Niwega Waweru wa Nyambura aikari gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni marahoya uteithio wa irio ni ng'aragu iria imangetheire. Kio kia arimi migunda-ini nigiititwo thi ni riua ihiu riria ricungiriirie irio migunda-ini kuma, arimi makinyitwo ugeni uteithio o wothe wa irio uria ungimakinyira. Wajiko wa Kimani ni aratariria. Wagi wa mbura na kimera kia riua ihiu cunangite mwihoko wa arimi ta Isaac Wachira, muikiri wa itura ria Ngorongo gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, uria riu uratuguta mabebe ona mbembe itakurite tondu ni ciumeire mugunda. No riu ni kugwa mahu. Wagi wa mai niguo undu uria uhingicite arimi aingi guku. Ndi ha ni undu wa gutema mabebe maria me guku, ni undu wa gukorwo matire na kioneki atiri megukura tondu riua ni rikiru. Uguo muoroto uria twinaguo ni ati riu no tugethire mabebe macio mario ni ng'ombe, twirigireire mbura igoka kimera kiu kingi haria tutoi ikoirari. No twina mahoya no igukiura tondu yuragio ni Ngai. Andu managa mai ma gukuria mimera muno muno ya mbura tondu nio tutegemagira. Hatire kioneki kingi tigo kia ng'aragu. Guku tutire twiga ng'aragu tene. No riu ri twi ng'aragu-ini riu gutire mbura ni rokire, mbura iroka kabura kanini. Riu indo citu ogo ni thara, mbembe, ngwaci iria tuhandaga ciothe riu ni kuhe turahe ng'ombe mahuti.
Wachira na aikari angĩ a gĩcigo gĩkĩ rĩu marahoya ũteithio wa irio makiuga gũtirĩ ũndũ matigĩtie o tiga kwara rũhĩ. Anene aitũ matuhe ũhoro matuteithie na ũhoro wa irio tondũ twĩna ng'aragu nene mũno. Tarĩu nyuma mũgũnda na tũhũtire nginya ciana ciagire gĩa gũkua na twĩna thĩna nginya wa mbeca cia gĩthomo tondũ tũrarĩmaga tũkahota kuona gĩa kũhe ciana na tũkendia tũirio twa mũgũnda, tũkendia ndũma, tũkendia marigũ na rĩu tũtirĩ na gĩa kwendia. Tũngĩhoya ũteithio gwĩ thirikari matũiguĩre tha tuone gĩa kũhe ciana. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra thirikari rĩ, mbembe icio maratinda makiuga nĩ igũka rĩ, nĩ ciũke. Ona icio twĩragwo atĩ GMO rĩ, ithuĩ ti ũndũ tũregete ta GMO no ko twarire tene. Ithuĩ ti ũndũ tũregete tondũ rĩu rĩ twagĩthira rĩ tũgũkĩrora nako. Ũrĩa ndĩraigua thirikari nĩ ĩrateithia matũra marĩa mangĩ na irio. Ona gũkũ ĩririkane andũ a itũra rĩrĩ. Tondũ nĩ no ahũtu na no a Kenya. Njũĩ mwena ũyũ nĩ ihwĩte na arĩmi arĩa merĩgagĩrĩra ũrĩmi wa cianda-inĩ ta ndũma no gũkaya marakaya. Mĩgũnda-inĩ kũmĩte gũtirĩ kĩndũ gĩkuo, tarĩu nĩkuo ndaima kũndũ ndĩrarĩmaga ndũma ndingĩona gĩa kũrĩa. Mbembe ihana itũngũrũ nĩ ũnyihu wa maĩ. Tũngĩũria tumenye ũrĩa tũgũteithio thĩinĩ wa Gatundu North. Twĩna thĩna mũnene mũno. Tũgũthira nĩ ng'aragu. Ona irio ici tũraigua cia GMO no tũrie tũheo irio icio tuone gĩa kũhe ciana. Ona tiga nĩ to mũthĩ mahingũrĩirwo makoragwo methĩ biũ ona rĩngĩ matithiaga gũtaha no ũkire na njagi ũtahĩrĩre maĩ. Rĩu rĩ no tũhoe tũrĩ aikaria gũkũ rũĩ rũrũ rũgerete gũkũ reke ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩkanĩruo atĩ ũngĩkorwo nĩ tũkũheo nĩ megũkĩoya maĩ mana ithuĩ tũkĩheo ma kũnyua ma kũigana na maĩ bado ma gũkĩrĩma. Ndĩreragĩrĩra atĩ no tũkinye haha tũkinyĩte tondũ tarĩu njũĩ iria tũrĩmaga nacio wa mbere ciothe nĩ kũhwa irahwa. Ũngĩrora rũĩ ta rũrũ rwa Karĩmĩnũ nĩ ũhoro rũraiga rĩu nĩ gũthira rũrathira. Haya ũngĩcoka ũrore mbembe iria tũrahandĩte irathiĩte wega mũno no rĩu irakinyire handũ hangĩ o rĩmwe ihana itũngũrũ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ tũngĩoya wahota gũthiĩ ngurumo-inĩ citũ atĩ ũkore atĩ kwĩna indo ta ndũma ona ngwĩciria nĩ werorera guothe indo nĩ kũhoha ihohete. Ũguo gũkũ gwitũ kwĩna ng'aragu na ngiuga kwĩna ng'aragu nĩma nĩ ũndũ ũroneka tondũ ta rĩu rĩ nĩ gwaikara ũguo njũĩ iria tũrĩmaga nacio rĩ gũtirĩ indo rĩ iria cia mũgũnda tũrehokaga rĩ ciothe rĩ nĩ ciathira. Rĩu twĩke atĩ tũkorwo nako. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo nĩkuo kũrĩ na ndemu ya Karĩmĩnũ na aikari marauga ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ nayo gũtirĩ ũguni ĩramarehera tondũ korwo nĩ matambĩirio maĩ ma kũrĩma matingĩraikia ikaya rĩrĩ. Na maĩ marekĩrwo damu tũtihotete gũkorwo magĩtũteithia. Angĩkorwo thirikari no ĩhote gũtũhe maĩ macio ma ũrĩmi wa Karĩmĩnũ damu no tũkenere ũndũ ũcio mũno. Angĩkorwo no ĩhote no tũkenere mũno tondũ no twende gũkĩrĩma na maĩ mau. Rĩu marenda mũmbunge wao Njoroge kũrũria amahoere irio kuma gwĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kaunti ya Kiambu tuthi kaunti ya Nyandarua kuria aikari a itura ria Ngũrika kaunti niyo ya Nyandarua ni marateta makiuga ati maĩ kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko makoretwo makinyua maĩ marĩ na gĩko. Marauga ati riũa inene nĩ rĩtũmĩte maĩ ma njũĩ kũnyiha na rĩu maranyuanĩra maĩ na mahiũ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Yes. Kwĩhĩrĩria kwa riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ihumo nyingĩ cia maĩ na njũĩ nacio no kũhwa irahwa ũndũ ũrĩa ũratũma ona andũ kuoha ng'endo ndaya gwetha maĩ. Itũra-inĩ rĩa Ngũrika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau andũ aingĩ rĩu marataha maĩ kũrĩa mahiũ maratokoyania ndoro, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũgwati amu maĩ kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na rũĩ rũrũ nĩruo nyuaga maĩ no rũĩ rũrũ ũngĩrora ũguo rĩu rũhana ndagĩka ĩno ng'ombe wona cioka ciaujuga haha na gũkũ kĩenda he hĩndĩ ona ng'ombe tũratwara rũĩ karega kũnyua maĩ tondũ maĩ nĩ mathũku. Rũĩ rũrũ rũngĩ rwĩ haha maujugo makaujugũka maĩ mau warora mahana white. Rĩu maĩ mau ona ng'ombe ũngĩona ng'ombe ĩkĩnyamĩra ũguo ĩkaga kũnyua nĩ kuonania maĩ mau kinya nĩ maranunga kwoguo ona mĩrimũ nĩ ũhũthũ ĩgĩtũnyita. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa maĩ. Maĩ marĩa tũranyua maranyuo nĩ bunda nginya nĩ ngui. Na rĩu kwĩna kũndũ kũirige gũkũ
tutimenya kana nio maratuma twage mai kana ni atia turoka 10 matanaujugwo tondu ng'ombe cioka na gwakia muno ni mekunjugwo riu tugakinywa mai mena giko ona kurakinyite handu riu tugakirigwo kana matangi tugukigura twakihota gugifench mambura no tondu tutikina mahinya ma matangi. Undu uria umarakaritie makiria ni kuona kuri na andu menjete marima ma mai hakuhi na njui na gutuma njui icio kuhona kumarituhiria muturire. Riu gwakwa ona na guku iguru gutire mai ni tondu haha tuguikuruka hari andu aria mararima na mai makahuthira mai angi mararaga makihura na nige andu ake andu othe makaga mai tuti ni mukuona haria morire migunda ino iha kianda kwina itonga ta 6-7 iria cioete mai macio makamatwara moko migunda-ini na kawanjiko wa mwena akaga mai na tari uguo muona haha tuma turakora wanjiko aranyua mai na ng'ombe na bunda na ngui muona ngui iroka ikanyua mai na andu ni undu wa wendi wa andu 3-5 makihangira nda ciao na kwenda mbeca muno. Riu aikari aya marenda thirikari ingirire itemi-ini ria kugitira ihumo cia mai na oho kurigiriria mirimu teno gutamba. Samuel Ndungu afitha uria urugamiriire ukinyaniria wa tabarira cia thirikari ya gavana Kiarie Badilisha augite uyu ni thina urabatara kumurikwo ni honge cia thirikari iria ihutanitie na mai niguo gutigirira andu aingi ni magunika. Twakora ningi ati tutingihota kuingira migunda-ini iyo tondu ni migunda itonga na itonga icio ni cigite nginya thigari ni tukuria kana ni tu next time tugiuka tondu ni tuka na waziri ni tuka na thigari citu cia kaunti na thigari cia kaunti gikoiti kuigana thirikari na thigari cia guku next time tuguka ni tuka tu thigari icio tuka tuone kuria menjete marima kuria marenja borehole kuria mathukangitie area iria iahe muingi mai niguo tuhote kweheria maundu macio na tucokerie muingi riri wao wa ndacamuka mahote kunywa mai. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nigukirete kieha na maithori itura-ini ria Kari wadi-ini ya Mugoiri gicigo-ini kia ubunge kia Kiharu thutha wa mwira wa mundurume umwe kuroka kuoneka ucunjurite muti iguru uri na kahiu githuri-ini na ciiga cia thiri irengetwo. Na toria Victor Kinuthia aratariria maabitha a DCI matongoretio ni Titus Nzaka kuma ceceni-ini ya Kahuro ni mambikite uthuthuria wa gukurana kana mundurume uyu ni kwiruta muoyo kana ni kuragwo. Guku ni itura ria Kari wadi ya Mugoiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu na kirindi kinene kuma Ng'ongo na Ng'ongo kiyumiritie thutha wa kuigua ndeto ino ya kieha na ya magigi. Mugunda-ini uyu na muti wa muthanduku niho mwiri wa mundurume uikaine ta Charles Moko ucunjurite. Githuri-ini giake hari na kahiu kamuthecete na wa kieha ni ati ciiga ciake cia thiri ni irikitie kurengwo na cigitwo thi hakuhi na mwiri wake. Nduthurithia ndarora niki ndathi ndeta muru wa maitu na ndeta muthe niguo nao macokire meta andu itura twakora ni mundu wiiteire hari akora mwiri wake wi muti iguru na agathecwo tutiwe na githuri-ini giake hena kahiu kaingirite biu na njira ciake cia thiri ni citinitio ciiga ciake cia thiri ni itinitio na cie hau thi na akaharurukio nguo ciake ciothe. Kahiu kangi banga iratu na toci cigitwo haha muingi ukiuga ni umakitio ni giko giki. Ni ni makire to ni mwana wa baba munini ni makire to kuringana uguo ndingionire na uria ngero ria ikigeretwo ri ni ndigirwo niki gitumi kana ndarigwo undu ucio wonekete. Riu koguo tutiramenya kana ni kuragwo kana ni wirutite ngero koguo ni tumakite muno na nituroria thirikari ituike ya guthuthuria uhoro uyu. Kuringana na ithe mundurume uyu ni arahuthagira ndawa cia kurevia ta bangi na ona ni eriga gucina tuba wa kunora banga na watuniha gicina matu make meri. Ona muikarire wake riu kwana ni nukire makiria ni indo cia ratumagira niki ati matwekite anageria kwiuraga kana aca akoni maturi riu ni kuoya akoni tuba gacina acina riu akanyita gutu akahia gutu gwaturika guku gitaguo uguo agacoka akoya miti riu athinikira guku uguo matu ndugira
Maabitha DCI kuma ceceni ya Kahuro matongoretio ni Titus Nzaka ni mambikite uthuthuria niguo kumenyeke kana niwe uregerire ngero ino na aracoka kwiruta muoyo kana ni kuragwo oragitwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiharo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Niwega Victor Kinuthia ni riboti yo twambe tuhumuke o hanini tuno ni turacoka tuthi na mbere na mohoro mangi.